Thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kangai-inĩ rĩmwe tũrahutĩtio mũno nĩ ũndũ wa njobi ĩno ya thumu, na kĩndũ kĩrĩa mbunge ya Kĩrĩnyaga ĩgeka ũmũthĩ wa kũhĩtũkia watho ũyũ wa njobi nĩ kĩndũ kĩmwe gĩgũteithia wendia wa njobi na kũregulate kũrĩa njobi ĩrenderio thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Ũndũ wa mbere, mũndũ wothe ũkoretwo akĩendia njohi ritagĩrĩire nĩ twamũnina kaimana. Wa kerĩ, wendia wa njohi nĩ ũkoragwo ũkuhĩrĩirie maũndũ ma kanitha enda cukuru, na ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ naguo twanina kaimana, tondũ ndũngĩtuĩka atĩ harĩa ciana irĩ accessibility ya njohi ona itekwenda kũnyua, rĩngĩ nĩ irona mĩrevi, mĩtugo ĩrĩa ĩreko. Koguo ũndũ wothe kana wendia wothe wa njohi iria ikuhĩrĩirie macukuru kana institutions ciothe cia thirikari, onaguo nĩ watho ũmwe twamba kũhĩtũkia na twaũnina. Mathaa pia ma kwendia njohi nĩ tũra restrict nĩ ũndũ mũndũ agĩtuĩka atĩ ũrĩnyua kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ, ona economically tũtingĩtuĩka ma gũkũra. Thĩinĩ wa kũregulate njobi ĩno nĩ tũkũgiria andũ arĩa marendia na kũrete njobi ya thumu thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kĩrĩnyaga, na koguo andũ aitũ a Kĩrĩnyaga nĩ megũkorwo na wĩyathi wa kũthura njobi ĩrĩa njega ĩrĩa mangĩkorwo makĩhũthĩra, na watho ũyũ still no ũraregulate kũrĩa njobi yagĩrĩirwo nĩ kwenderio. Nĩ ũraregulate nginya mwendio wa njobi kĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kwenderia andũ, na still watho ũyũ no ũrabinyĩrĩrio na mũnyui wa njobi akabota kuthura kĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩhũthĩra we mwene. Koguo njuge watho ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria andũ a Kĩrĩnyaga gũkorwo na health ĩrĩa yagĩrĩire na matigakorwo na mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ. Njobi ci ibango imauru maingĩ mũno. Ũndũ wa mbere no tuge nĩ korwo ithũkĩtie mĩciĩ, tondũ rĩrĩa aciari merĩ rĩngĩ matuĩka nĩ makũnyua njobi icio, ciana itigo icike, itena andũ magũcierugĩra, itena andũ magũciĩbũrĩra nguo, ona gũtĩ mũndũ aramenya ciana nĩ ithire cukuru kana itenathiĩ. Haya.